mwatwara ng'ombe kuria ni hira mutongoria ri na ngurwe na nduire muracoka mukatetaniki muratetaniki no tondu wareherwo kamugate abaiga mugai. I honestly don't want to know whether I'll die. Rucio ni mugwetia kiongo giakwa because yes, but gakwa juu ni ndaguo uria ndiratumirwo ni baba njui. Baito TV weigwe wimucie. How are you? I'm good. You're good? Yes, I am. You're looking good though. Karibu sana. Na gacokia ngatho tondu ndinamenya ndiraigua wega. No ni kwĩringĩrĩria weringĩrĩria thengio nĩ ũndũ wa gũka tũgeithie. Ndakena muno ngaigua kũnyiha muno nĩ gũkorwo ndĩ mbere-inĩ yanyu mũthenya wa ũmũthĩ ngamwĩhoya muno ndĩmũgeithie mũgeithĩke na ndoka haha kũmwĩra tondũ mũtamenyerete kũigua kũu nĩkĩo ndĩranyiha ngauga mwandegera matũri nĩ tũkwanjia thabarĩ itũ hamwe nĩgetha mũmenye harĩa ndĩroima harĩa nginyĩte na harĩa ndĩrathiĩ. Niĩ ndinoka kuga rũgano rwa mũndũ ũngĩ rũrĩa rũndũ menyete atĩ you should become the best hero of your story. Wow. Be the best hero of your story. Tutiga kuga ndire kwĩnyitĩrĩra karũgano ka mũndũ wokire agĩtoria maũndũ marĩa makoragwo gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa agĩtuĩka hero twakwarĩrĩria ũhoro wa Mwathani Jesu Kristo ũyũ twendete ũguo kana mbica yake ĩrĩa twĩnayo rĩ kana nĩwe ĩrĩa ama. Okay. Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ be the hero of your own story. Amen. Tondũ nĩkĩo twĩ gũkũ thĩ mũhuro ũyũ wa riũa nĩkĩo kuma mĩaka ĩrĩa kuma rĩrĩa thĩ yombirwo gũkaga andũ angĩ ageni. The intelligence, the conscious intelligence ĩrĩa created the universe manifestaga harĩ andũ arĩa marĩ ho ihinda rĩrĩa rĩrĩ ho. Nĩ tũgĩthoma tũgathiĩ tũthomete nĩgetha tũgakinyũkia ikinya nĩgetha tũkuhĩrĩrie mũtũmbi. Ngai ndarĩ enda tũikare haraihu nake endaga tũmũkuhĩrĩrie. Ũguo nĩ kũnyiha ngũnyiha mũno nduĩkĩte nĩ niĩ ndĩroka kũmũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩroka kũmũhe ũmũthĩ. Tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ in every generation kana kĩũndũ kĩrĩa gĩũkaga after mĩaka 500 nyoni ĩrĩa ĩtagwo phoenix nĩ ĩriũkaga. Andũ arĩa mangĩenda kũmenya ũhoro wa spirituality nĩ nditũ mũno tondũ ithuĩ we are spiritual beings. Rĩu kĩndũ kĩu gĩtagwo spirituality gĩthiaga gĩgĩciaragwo anew. Tũtingĩhota kuuga ũhoro wa andũ arĩa maikarĩte mĩaka ngiri nyingĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa maraikara ihinda rĩrĩa tũraikara. Nakĩũria atĩrĩrĩ maũndũ thĩinĩ wa mĩĩkĩre itũ ya maũndũ rĩ tũkoragwo tũnyitĩte kĩndũ gĩtagwo Bible. Tondũ Bible tũrokire na tũtiakĩmĩmenyire tene mũno korwo twacoka thutha hanini harĩ history itũ Bible ndĩikarĩte mũno kuma rĩrĩa yokire na ingĩmĩhe matukũ maingĩ mũno no anga mĩaka 200. Tũkĩambe tondũ yesterday kana history itũ nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ mira ĩrĩ gĩcicio gitũ twĩrore nakĩo tũrakinyũkia rũgendo atĩa. Ngenda kũmwĩra atĩrĩrĩ agu na agu Africans ona korwo nĩ marĩ mana maandĩko mao tene mũno hĩndĩ ĩrĩa tũracokire gũkorerera rĩ tũrakorire ibuku rĩtagwo Bible na ibuku rĩa Bible nĩ gũkarĩokire foreign to us actually. Koguo tũtiũĩ kĩhumo kĩarĩo tiga rĩu ũrĩa ingĩũka ngwĩre thoma ibuku rĩrĩ ũrĩa ndĩraruta information ĩno we ndũĩ no ndũgũkĩigua nawe akorwo nĩ ũgũkĩenda gũkĩmenya nĩ ũgũgĩikara thĩ ũkĩrĩthome na wĩte ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ mũge haha hĩndĩ twareherwo ng'eni na iraiguĩka ti ciĩna cama mũno ĩ no kũringana na ũrĩa tũgĩkĩũĩ mũndũ nĩ thũ ya ũrĩa ũngĩ rĩ tũtigĩikare thĩ tũkĩgĩke atĩa. Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ kũrĩ andũ maroĩ nguga with a lot of humility because they left the forest before us. Koguo mararĩ ogĩ ona arĩa marokire gũkũ twamarora tũrona marĩ andũ tarĩ makai no harĩ
Nigetha tondu mathaa matigikoragwo me maingi muno uhoro uyu ni ndiutaragiria YouTube channel yakwa iyo ya Rehema PG ku mundu ngiigua tangienda kumenya undu uria ungi ataroi tondu twaga kumenya twaga kunyotera kumenya no kio turikoragwo kai ona ria twagithomaga ri twikirathi kana karia gatoragia kiuria mwarimu ni akoragwo akigwa uru tondu aramenya gaka gataroria kiuria atiranyita anake tora tugi ni turagia ciuria ni hana ta ndirora tondu nani maida makwa matikiri maingi nundu ni rohoro mwingi uringenda kumuhe ona ria ndironire undu uria wothe nduraga mathaga ni ndaunyita ndi mundu muhoreri ndi muhoreri ndaubuthukire na ihenya ria kwa riothe na kwa hahe mwiki joke ndimugire oi tamaka ninyonete haria twahinyirwo kira gitukinyite haria tukinyite ai akora ngurwe kuira njira we turiagira matoro maitu thikuri urathi okay yes itondu riri ukorokiri kaniro kana Bible hau ni Ngai akoragwo ri na ni urona uri twendete Ngai ri niki atukinyara turi ndirokire ndiramwira muthungu uria watureire kirikaniro giki kiria giatumire tumutrust uguo wholeheartedly ni nikio kingajaga tondu mundu ucio ndarokite guku na thayo okay ndarokite ate agitwendera maundu mega arokite atutunye our land and our resources tondu kuoria kwa utikuga ati gutia kire na resources no tondu ni maumite mutito mbere itu koguo ni ma exhaust the resources ciao macoko makora guku utongoria uri Afrika ni muingi no nginya tugicoka tondu twaga gia kuria twaga guthoma twaga gia kwihumba twaga gwa guikara for a fact we will not be able now to make the next step ya spirituality to know who we truly are tuhutie mundu muhutu ngimukorerera ahutie biria kumwira Jesu ni Bwana tukufi agukwira boririkia karugano kau gakuri tamba uhe mai makunywa niguo tamba uhe gya kuria ui turokire turatuwa andu very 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 miserable tondu muthungu riria okire guku ri atwikirire nginya macagera moko na maguru wako no ahido ndaka turahitia no rahitia niki because you are not obeying his commandments, his rules ilio kana cio tondu okari tona nanga ngwerutia gikiraga tutie uyu muno ri au ni ndo hana mankis okay areciria riu ni uyu aroka kinyite na hinya wake wothe areciria tukura tuthi tukahambe miti ni turathire kuhamba miti twari ugi niguo riu ria rekire ri atuta he removed now the shackles from our limbs aratwikira mashirine yes okay by poisoning now the Bible tondu the Bible kuma tene riria yandikagwo ni aria mandikire mari andu ogi no ni arekire arekira kindu Bible-ini iyo ndiramenyire atia ni hindo ndarutire gwetha uhoro wa muoyo-ini utiari na internet uria kuhana umuthi koguo ni ndondo ndikauga ati ndio uhoro wa makanitha ni ndogo itondo na tugikirerwo ri twagithia Sunday school no Sunday school twathia gwika atia ucio ti undu ndingicirire ati Ngai akoragwo kiundu kiria ndaigua ni ndirakiigua koda iki gitu ndokoni ndonetio ndikana njira iyo ri tugiuti handu ingirorite no twa Sunday school ndona atari leisure maundu maria twikaga o uguo ni undu riria wakiburirwo gakuo keru hindi iyo nirio kwenda guthi gukonania na karatu kana kindu kingi na ndionete undu wa kunjaka kanitha-ini truth be told no nie tondu ndioka kuma ndimuni nikejuge ritana nario uhoro wa muoyo-ini ni muritu muno tondu Ngai no one kindu thiini wa mundu no watwamuraga na ithuothe we are differently abled gutiri na ni maundu maritu muno maradi na mutondu ria ndaiguire ritana riri tondu ndaithia kanitha once in a while ngaigura wakiujo ni ndiatwikite ndiri handu ndaikirite ngamenya ati haha niho uhoro wa muoyo-ini uri tondu ona mucingi kura ndoragia maitu tuya kitureka guku yuri kiu ni kiega muno ni very important na kiuria kiritu muno very deep
nikira ndirorio no muthio ni we uyu we kana uwi uhoro wa mwiri no the spiritual beings numwe ni aragiukiri araroga ibuku riri ritagwo Bible riri gogo ri ari riega he kindu arekirire tarari kiega nikio kiraturogire na no ndikimonia nisuguthie kahora no right now ndio kana tu kiota gutouch 1 or 2 3 scriptures no tukitwambe tumenye rehema aroimaha ninge kora ndio kairi tukanini kigimara kanitha ni tathiaga guthia kuhuthuku ni turugi ndoi wa kanitha tondu ciurire ciothe ndaturaga nacio takana tondu ni ndendete kwikania muno na rira ona utuko gwatuka ni ndethia kwirorera njata koria ni ndu ici ndia kiheagwo anja koguo tondu guti mundu wahete anja icio gucoka kunjira ati kuona Ngai Bible-ini undu cio no wambite ukanihit hand na kanitha-ini ndecirie no maundu matugikaga ithu tiageceptaga nginya birthday ya Jesu kiki no ni ndio yo ni njira ya muoyo-ini no tukana na ritana ria mwanya riu ria ndiri guthi makanitha-ini ndirenda kumwira atiriri ni uti kanitha itari ndaingira na ndathi ku ni ndinathie muthako ndiri guku ni kuo ngona Ngai then jokes aside ngakiririe na ndingĩendirie kenio na atia koguo rĩ ni maundu maingĩ nĩ ndathomaga within a very short period twathie uguo ngona ai ndiraigua ngĩtuĩka satisfied ai Ngai kara na ngakindĩria muno na ngoria ciũria nyingĩ muno kũrĩ arĩa makĩrĩ anene matiakoragwo na anja cia ciũria ciakwa kũu nĩ thiangĩte makanitha maingĩ muno ndikucaga kanitha itarĩ ndaingĩra rĩu rĩ ndagore ndire haja ciakwa cia gucokio ni ndigukuma thutha tondu ngogwe kuma thutha nikego ndwe na haja ya ciuria ciakwa ndigwe ndi muhutu ndi munyotu ni ciuria ni ndu ule urathumbura thini wa ngoro yakwa ndenda ukiuga atiriri ni ndithia kanitha-ini muthako ndathia gutuiria na nyone na umenye ndakiri no ndakiteithitio ni njitaga awari ni ndigaga kanitha ungi ndathiite ni ona ti andu ndathia gwethera mauru ona twendaine muno nao na ni mona ndi na kaundu ka mwanya funny enough kura gwethe ndaumaga no manginyagira on makarigo riu nikiwethaga makakwerewa riu kanitha umwe ndathire ri gwituka mahua ni mekurehwo haria mbere turehe mahua haria mbere mahua tuteja tugemie kanitha spirit yako ikijira atiriri mahua they cannot do well kanitha-ini magini guko kuria ja moneriwa ko niguo kwina indo iria igutuma ma do well true ngiuga na ithuiri na God being my judge didn't know nothing tutia githomete ati mafuku ati na ko na ndia travelete riki ndio kiundu kugiyokirite ngiigua kiundu kia njira na ithu twagini ku flower from within so that at least we can give a good fragrance to the society na ngiigua ngoro yathukana tia nacoka kanitha ucio tondu ni gugu andu meko kanitha-ini andu kohoa mahoaga ti kuriruka marirukaga koha ndukwenda koha no mwana uyu tondu ndarathiuruka ndiri mundu wa kunyita guoko andongoria njira ino niyo njira no ni ri Ngai nake no na njira ciake no wathire kinginyo kwa ikinya makinya macio maingĩ ũguo nĩmo manginyitie haha nĩkĩo ndĩratuĩkire excited ndiroka ndengerete yakwa ngĩnegenaga ngĩkaragĩrĩria ũkai ndakĩona ũrĩa Daudi onire hĩndĩ ĩrĩa agĩte gũtũrathiĩ mbere kũrĩ brother ciake tumĩangana rĩu rĩ ndĩraigua ndanyitwo nĩ ihoru atĩ gĩkeno kĩrĩa gĩothe ndĩrarĩ nakĩo ngĩũka ndehere andũ ndũmĩrĩri ĩno tondũ ndĩrona ti kwega ni ndireheaga ũhoro I am here to tell you if you wanted to destroy a race just poison their stories. The Bible ni poison ito nikio ni ndimitaga the poisoned chalice ni gikombe githiurure na nikio ruo horo ria wakumakania ni ati uyu orokire na mawara make and please my brethren hear me and hear me good kuri mwaka wa 1560
1560. 1560. All right. Nĩ mũĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo slave trade nĩyo yathiaga na mbere. Yes, athũngũ mokaga kũgĩra slaves ithi kamatungate na kũu mabũrũri mao. Nĩguo. Rĩu kwa hĩndĩ ĩmwe mũndũ atagwo John Hawkins okire gũkũ kũgĩra slaves. Na rĩrĩa citwarire England, nĩ magĩcemanirie na Queen. Na rĩrĩa onire biacara ũrĩa yagĩrire rĩ, Queen yona nĩguo wakĩgaramĩire boti ĩrĩa yokaga, I mean the ship that was coming this way. Ĩrĩa yokaga Africa. Okay. Ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ship ĩyo yetagwo Jesus. Yandĩkĩtwo Jesus. Kũrĩa mũrerwo Jesu nĩ arĩcoka na nĩ arĩcoka rĩ. Nĩ kari kapurani marathondekire. Maroka mareheria Ngai ũrĩa mũtũra muoyo gĩtĩ-inĩ gĩake. Mareĩkĩra ho. Nĩ ndĩmetaga the gods of this system of things. Tondũ no ngĩkĩrora ũrĩa tũrarani bũrũri ũyũ witũ rĩ, systems citũ ciothe nĩ cia mũthũngũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrokire na nĩ twendete Ngai ona tene tondũ twagĩthiaga nginya mĩtĩ-inĩ na tũkahoya Ngai na mbura ĩkoira na harĩ ũrĩa twakondaktaga mũtũrĩre witũ. Na warĩ na thayũ na andũ nĩ mendaine na nĩ kwarĩ na maũndũ mega. Rĩu twĩ ha tũkinyĩte ha. Where are we as a society? Tũkagũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, Bible ĩno tũrauga nĩ njega ũguo rĩ, yagĩte kũrehe mũrukĩ mwega mũno mwega nĩkĩ, yagĩte gũtutua stable nĩkĩ, and instead ĩgatuĩka an industry. It has become an industry. Na mũndũ wothe arenda gũikara hau athondeke tũbeca as fast as possible. Jesu rĩrĩa ararĩ gũkũ mũrũ wa mũndũ rĩ, ndararĩ ha gũkomia arwaru. Tarorai ahunjia arĩa me makanitha-inĩ ũmũthĩ marenda gũikara maica mahana atĩa. Marenda gũikara maũndũ Ũrĩa mũndũ akwenda. Then they're okay because they are building their kingdoms out of the ignorance of the masses. Alright. Rĩu rĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ, mbũgũ kĩndũ Rehema no nginya kũingatithio na mbũgũ na maindo mothe mangĩhota kũmũingata thiĩ piũ. Tondũ roka kũhigia andũ tũrĩage ki. Oh. Na kĩondereria andũ kaingĩ ngamoria atĩrĩrĩ, whose interest does your ignorance serve? Hĩndĩ ĩrĩa ũkũnjĩte moko na magũrũ ũguo rĩ, na rĩrĩa tũkũte magũrũ ikunia na wĩcirie tondũ reke ngwĩre. Most likely maybe I knew where I was going. Nĩ ndoĩ because I was searching for truth. Yeah. And when I was searching for truth, no nginya ngĩrakorirwo na ciũria nyingĩ mũno nĩgetha amenye. Ndakĩragũria ciũria ngũmenya atĩa. But if you don't know where you're going, you never get lost. Any road will take you there because you don't know where you're going. Tondũ rĩ, tũratũra igũrũ nĩ kũ. Igũrũ nĩ kũ. Twĩyũria kahora. Tondũ mũndũ wothe na waiguĩka tota ona Yesu asifiwe inũriwe. Nĩ wega nĩ akĩinũriwe. Atũkinyĩtie haha atĩ andũ matingĩona andũ arĩa angĩ ta marĩ andũ. Tũrarirĩtie atĩa. When we are swearing our leaders in to their offices, tuhũthagĩra Bible. Ĩtũgĩka maũhiki ma kanitha. Ĩtũgĩka maũndũ mothe. Handũ hothe harabatarĩka justice rĩ. Nĩkĩ tuhũthagĩra? Tũngĩheo justice nĩkĩ? The truth. Tũtikĩyũria kĩũria. Aigũrũ tũrona justice ĩrĩa twagĩrĩire nĩ kuona from the Bible. Then there must be something very wrong in that Bible. Niĩ ndikuga atĩ kũrĩ mabuku njũĩ handũ maigĩtwo marĩa marutirwo na mekuo. Rĩrĩa cokire kũigua ndeto icio thutha mũtheri, no niĩ makinya makwa ta Rehema nĩ maũndũ oka kũmũrehera mũthikĩrĩrie atĩ twenyihia na twenda kũmenya ma Ngai ndarĩ mũndũ ũngĩ arĩhũthĩra tiga ũyũ ombĩte na mwĩrĩ ũyũ. Mũtikũbugie ũhoro wa mũtumia. Nĩ mũraigua ngĩinĩra kana gakahĩ. Kana gakahĩ waga. This is nothing but about character. Nĩ ũhoro wa character. Na tũgĩcoka tũrore thĩinĩ wa buku ya Revelation 14. Bible ĩrauga atumia matikaga yake. Andũ arĩa me involved na atumia matikaga yake. Oya. Ngoria atĩrĩrĩ ũngĩnyita ũguo litera rĩrĩ. Ona kĩrĩ mũtumia ndũkĩigua rĩ mũndũ wa tũhũ mũno. Matutiraria ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ. Tũraria ũhoro wa
what you have built from within we make it atia tuli hau twambe tumenye atiriri nigetha tumutike kuhura haro Jesu no sawa na Jesu aturaga ho na gutura na gatura na Ngai mubiu wa iguru na thĩ ndari kindu kingi akahuthira kuri ari dini ya Ukristiano moe Jesus Christ. It is a definition. It's not a person. It's not a historical person per se. Na ni kwali na tutiuri etagwo we do not know not on track lile litwa lile litagwo Jesu Kristo ri niki murugo horo wa antichrist na nejetetwo maritwa macio mothe ati we nake no araumanire na kuyu ni antichrist tonde uga Bwana Yesu asifiwe na ndiramurire ringi ko kwi mundu ngota koko mundu ngiranirira nimeokoka nini no ndianagirira the right spiritual process the right atijireria ya hama ya moyo-ini ri itagwo Jesu process iyo ya kurumirira njira ya moyo-ini itagwo Jesu kire wathi ugithoma principles cia roho ituge character iria gwikatia igutuhotithia kugacira uhoro-ini wa moyo-ini ri itagwo Jesu hindi iria wambiria kumi apply thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ucio ni Christ twagera njĩra niki tukumegera tondu wa rĩrĩ haha no nginya we uri ciaraka wamenya wĩũ no nginya uri ciaraka na gakahi ikuga atirĩrĩ you are very strong in your character when it comes to spirituality when we yakite ta mundu we kiumbe nigetha uhote kwirugamia njĩra ĩno ya moyo-ini nikio hindi ĩrĩa tukiambĩrĩria njugire be the hero of your story tondu rĩrĩa tũrĩtua kũingĩra kana rĩrĩa tũrĩtua kuma thĩ ĩno tutigetio ati haleluya nimeokoka naenda wapi sijui. How is your character?